Na riu nikio ndira mugoca na nyimbo na thaburi na ngamwigoca ni tondu we ni mwihokeku. Yes. But there is this one guy who asked me a question sometimes back and I've just remembered. Ajuriria atiriri na kiuria kiuna ngona no mucokeria kameme-ini. Ajuriria kejuria atiriri. Yes. Chaimo mugaga ate Kristo akwete miaka igana mihituku. Niko mucokeria ngimwira ni ta kindu around 2000 years tondu tugitaraga rungu cia kuma haria akwite miaka 220 after Christ. Aithitio itagwa no domino. No kwenda mucokeirie. Na ngucia nguri ngona ndoritio tutanoka hindi ya COVID na hindi ndakiririkana. Agicoka akinjuria atiriri. Miaka 2000 hagitio hindi imwe tu angiuka gutungetia. Oro kode woi korokari age tumara itue asothererie muri okuo atwere muri okuo was we reke tujue jo iwe adia jure muitendaga ni adia ciana ciake itendete ni cia nduriri wa overthinking ni jamba. Yeah, you know. It's a genuine question, but he needs to go and do his own research. Na githome kirikaniro wega. Icio ti ciuria cia gutinda agituriria guku hindira aigirirwo kiria hau. Mateo. Na ni agwaturana. Ni andari. Ni ithanwa. Ni ithanwa. No wena o take maximum. Agirindi arakuria ati miaka 2000 Kristo agite muthenya agirio muthenya umwe. Okay no ko ti gucoka aracoka okay tu atungete acoke. Atungete. No ko ndego kavio atumure itu. Safi na mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Mamsaimo. Nina nigetwo Katatoke Homoka. Sana Sendro ni thura muthuri uyu. Dimenye dioi. Akiri kwa njira. Rĩrĩa ona njĩrĩga kũu rĩ. Rutie yo rĩ. Nyamwĩkĩrwo itũra rĩa kunja. Rutie yo ndirĩga kũgera. Yetagwo Central. Na yarĩra mũndũ etagwo Mũturi. Wa Central. Rĩu saa ici rĩ. Manager. No akorirwo rĩu yagu na agu. Niĩ kana na itũra no ndigũthinde naigua gũthira kwayo. Ni kuria kundu kuria gwitagwo gwa ikeno gwa tene. Yes. Gwa tene. Kundu kungi witness andu aria manatonya na magaikara thi na makahuruka. Tondu no gukira nagwo. Nwamenya muthiri uri kara haria ni arakwire. Ndu Central ni aigua. And one of the places ungiakoretwo uthiite gicagi sometime back. Yes. No nginya uriingira. No nginya uritonya. Kwari kundu gwetagwo Central na kundu gwetagwo Sky. Yes. Those places. Those two places were for anyone in Mukurweini. Mukurweini kiria gutari ri. No accommodation. Me anyiirwo ingweyo. Accommodation gutiari. Igituika ati ni kuganwo wega. Ya Mukurweini. Yes. Accommodation ire yari kuo ri. Na ndirikana handu au uria hetagwo ri. Mutumia wa mwene accommodation no akurihagira mai na kirai. Ane boka ndio tia batandatu. Ado ni with hot water. Ita hot water gaida. Ni hot water. Teneri kiria kiari ana accommodation ri. Ni mai mahiũ. Thani ndangĩmenya maũndũ maya. Ndangĩmenya no wa mũndũ akoretwo ma BNB. Na rĩrĩ na accommodation ciothe ciagĩa kĩ? Mai mahiũ. Ni. Tene accommodation yarĩ mai mahiũ mũthoni. Wazo kareherwo mai na kirai. Na nĩ ti ciothe ciarĩ gonna self-contained. Yes. Self-contained rooms. Yes. Accommodation. Yes. Na with hot water. Macio maũndũ ma kĩrĩu. And breakfast. Macio maũndũ marokire o rĩu tũkomete nja ithuĩ. Waka kwenda rũnjĩgi no ciothe mũracemania. Na babu nja.
Nema kwena logic babu hauja. Uri arahiuhia mai ri. Ni muthuri mwene accommodation iyo. No ahiuhagia mai. No marahiuhia na ngo. Arokaga tene na makahiuhia na gituramu na ngo. Ni we arahiuhia. Koguo akaigwa mutumia ake amwira atiriri. Muthuri uraire kuria namba 7 ni okira. Agakirirwo njagi igiri ciake. Cia mai mahiu. Mutumia agatwara aukaga kuguthaguthira. Agura majiko kwa bafu. Mutumia mwene. It's been a journey. No. Tutia ugo tukira mathina ma turaria bururi uyu. Asa. Izo ne bataira ona bururi uguo wenyewe. Ni turite thina muno. Muno makiria. Yes. Na hindi ona accommodation iyo ri. Uri iratuika ati no hindi watuika no amiona ri. Ni kuriririo. Na ringi gatuika ati ona yoririo tene no gwituika ni ukara. Ni ukarara. Koguo ni urisaveirwo. Mwene kuwa kiurio kana ni ugeka atia. Nigetha urisaveirwo. Yes. No, it used to be problematic. Riu maundu ni magicenjetie. Kundu kuingi ri. Riu andu othe ni mamenyire nyumba cia toro cie mbia. Riu ni ukora ni self contained. Riu ndungika kwira mundu ati tunendia nyumba ati na line ya self contained. Ona andu maragithama. Yes. Taru kuria gwaku. Ugathama. Waguthama we ugathie ugakombora haria kiria 4 ways. Yes. Wamukagire mbia cia o muthenya. Utarakiaga andu marakienda toro rigagwo mundu imaga gwake agathie gukoma kwende akika atia. Ngakomborithia. Eri. Ukaiga muiritu hau. Yes. No kugarura tu mundu agaruraga hanini. Unaipindua tu kidogo. Nigetha kugia o nyumba gakona murango wayo. Gakona murango wayo. Yes. Na riu ni ugayuka haria ukakinegerwo kifunguo. We ugagika ati. Haria sitting yaku ukahatua ni lounge. Lounge njega riu hau uguo. Kitchen igakorwo no kitchen oro iyo. Gutire na thina. Na nduriaga mukomi ni ndigagwo ndu thina okoragwo wiki. We ukamukagira mbia. Ugathie haria boys. Ukamukagira ngiri ta 10 o muthenya. O muthenya ni. Na haria ugathie ukoya kanyombo ka ngiri 20. Ukoya ka ngiri 20. Kana ngiri 30. Ona ya 60. Yes. Nyumba ya 60. Ici irakingira na weekend imwe. Yes. Tondu gwe customer no ndimenya thina okoragwo wiki. Moyaga nyumba tari full board macoka makaima thutha mathaa 3. Ukaigwa mwire tu ziria mikomborithia ringi. Acenjia macuka. Maundu macio mokite thaa ici. Macio ni maundu mokite ki. Hingo gutiari uhoro ati urakomborithio nyumba ati ndurarara. Gwicirio na Nyeri yothe haria ungiakomire hega ri. Ni Jinothi. Yes. Haria marua. Na maru. Riu itanyere town. Maru ana hindi o riu maru gutikire kwega. Ndirari horo wa Jinothi kuria waikiraga wahinga murango ukona murango wakwira ni thengi. Handikitwo murango-ini ati ni ngatho ni guka. Ugithie kurora iguru ukona handikitwo na guku ndunoka toro. Ukarigwo mwene andikire ati hau iguru. Narigia ciragia na guku ndunoka toro. Woka ki? Kiria ri accommodation Nyeri ri. Reke tuge maru. Marubi. Yes. Haria ngaheta gwaga something star. Batiani. Riu koguo atakire high class riu batendo giahotire gwikinyeria. Koguo ngiakinyeirie atia gatutara. Ndakwira atiriri. Ndie twina kamande wa Kioi. Nwanyita. Yes. Kamande wa Kioi. Ni turarite nja Nyeri. Yes. Nyeri. Mwathie kuri kuria guothe tworirie. Kuria tungikinyeirie hindi iyo. Yes. Ni kuihuru. Kamande akinjira tutingithie White Rhino. Utingikinyeirie ku. Ungiakinyeirie ate White Rhino. Ungiakinyeirie kana Central. Tutingikinyeirie. Asa. Then ukuona. So we opted to go somewhere, dance. Yeah, until morning. Until in the morning, and then we came back to Nairobi. Oria bao ava ivuvo ne ukuyo rochi. Wakeire tukiona riua tukina ndaci. Miene koguo. Kwageire riu gwacoke ukiagira thutha uyu. Niona ndigagwo karigwo atiri. You have invested. Na andu ni ageria muno. Wa mama wakati ule na ona thuria hindi yo. No imagine muthuri agiukira na hindi yo nyumba ni pesa cigana. Iyo muthuri ucio arokira gukuhiuhiria ma. Muste cio kama matandatu. Ni matandatu. 600 kuma 400 600. No mendere na breakfast. Asa. Breakfast ka mutakira bukawa. Yo muthuri areci ati na breakfast.
Ginya kero raigwa Kenya. Ko njukuga bado ni tapu. Ndari Bible. Ndari ginya tari. Ndari ginya tari. Era possibility atada ka 4 muthuri okiraga 11 kaigua gia turangu ni cia kumuhiuhiria mai gitiramu kinene keiro kiahiuagia mai nakio oria okira njagi igiri karegera mukagoka ni guthi koreria ku bafu yo kwina tabu horeria ku kuringana na uria ukwenda wi hari umagare uthi ugathuku. Asante sana. Omothe ni Friday. Reke tuge ni Friday ya muthia ya mweri uyu wa August. Don't push back. Don't push back. Don't push. Era mundu gwetwo James Wahome Maingi. Oh yes. They are making preparation for tomorrow. Yeah, the big day. Yes. Haria zuri aria na atumia aria goya maiki tie miaka aria ngwira ndonga na riga aria muconi ni ese mathia ni undu wa kumenyera na nginya nendia ri ukona agitua kuri ha biro ri amunengagera ikira niguo wamenye nendia na kunendia amuraga ikira anengagirwo tu hihinya ri pini ni pini uyu ni amenyire nginya thimu yake ahingura wera juana ni kora ira vicio gutikoragwo na gitagwo tanova ya mawaiters gutikoragwo ta hau haria muigai yes ni gukora gutikoragwo tanova ya mawaiters tondu they are demanded by those andu aijio mativutikaga acio mativutikaga reke ona ikora nio marahurira customers cio mafuta macoka customer ni mama dimanda akihurira asante ndidi sasa poa uko happy leo nikweke mahali nikulisavie ukijirite kugeithie ndageithika muno ni wokaina hau muthenya wa tomorrow. James Wahome Maingi salimika sana, asante sana. Emundu ujirire atiriri umuthi na ndiru kugeithie ni riri ni mwendi umwe ukora na ndigarikana fetu rio ndimenya uria yitagwo na ngai ko ya shero haria riri nona wahituka haria Muranga etagwo ni TTI kura kwari Muranga teachers Muranga teachers wahituka hau ri hau mbere ya andu hakoragwo na nginya magunas ni ashel shero yo ni ashel andu aria mendagia makujirite kugeithia ndageithika muno ngiragira hau uguo ngiinuka shero yo ri mnaniambianga nusalimia sana nimesalimika sana no riu umuthi tukiaragia na mundu ungi ogwo thimu-ini ri twakemberia ukiaria uhoro wa the interesting things maundu mega mainie na kindu gitagwo tono mwanake munini nditite ica ikuhiri akinjira ni uhoro ni uramumakia muno na njue we ihinda ria nyugwa koragwo guo ndakimuria kwani what happened yes nwanyita anjira ni merigite gugitigana na mwendwa wake matahikanitie metagwo atia riu acio matahikanitie acio no gutigana girlfriend na boyfriend yes and he decided after miaka iri ri ati areciria ni wega acoke kiharo na dating field ni hari dating na ni hari uhoro uyu ri wa thoko guthie thoko koya ukahuthira ugacokia thoko na ni hari dating riu iraitagwo ole kwagira option iyo ni kuri yo kati atigite yo we ikuo riu ikuo ukoyo ukahuthira ugacokia ikuo na matiramaka ekuo riu iyo whereby you are just there yes riu ri akaniambia ati juzi nierigite kuona a certain lady na akiona ni kama vibe yao inaweza fanya nini ingiana ni mundu mangikiaria na meke atia
matindikane. And they exchanged numbers in a certain event. Na riu ukena mundu mwega ndu akenda kurokerwo mwagitigana kana ukorwo na tikumurokera ndu akimurokera ningi tene muno ndakonete ukoragwo wi aindo nendaga riri ugakireka uria mauma nake athie tondu wakimwona oro ingo iyo tindingi ukimurokera 630 wahota kurehe mbara na niaragikurite ndari mundu ona kwira uguo ringi na ringi ni ukoraga ni akurite ndari mundu no ringi he mundu ukimwoire cerobu-ini no ringi katia no ringi mucoke kugo ndangikwira na mundu na riu yahota kurehe ngui na maundu matari mega koguo ni wega ringi na ringi ugakimuoga kindu mathaa ma thaa 4 thaa 5 kana even in the afternoon aikimuria kana no monane na mundu cio aikimwira ehe ona kiria ngwikaga ni nguthiaga supai koguo ri aikorwo ndi ukwenda tuonane ri no tucemanie hana o ni nguthiaga ki supermarket no igwa mwire tu uria mwira ni nguthiaga ki super no anyita andege kiuma ndwe ni mundu to nginya ni mundu mutakiwaini uguo muno ari kiuma supermarket cia riu na githe itigikoragwo nginya na handu mungiria ona ni wo suggest mwire tu agisuggest akimwana no tuikare haria unjire uria ukwenda aikimwana na ndio no ndu munene ngwendaga but maybe we can do a cup of coffee no anyita magikara thi makiarangia mwiri tu icoka ikimwira arenda gugitonya arenda kugura groceries and all that kada ikimwira ni sawa magikigeithania magikatia magitigana matigana ri agigeciria ni wega mathaa tondu matigana okimuthenya-ini kindu ati mathaa ma kindu ta thaa 2 uguo cio tukuri agiciria mwandikire gukimuria kana ni agikinyire ni ekire ga shopping gake no anyita muhiki ucio ati amuririe ati we no ucio ni amutharirie ningi akonda agara gitango ndoge muhiki ucio akimutharia Ukiataraina tuingira na supermarket we unjire kwa iri. Amwire kwa iri. Andu aunjire ukandaithia kuria serious. Akimurira amurire no ucio. Kwena ngoma kundu guku. Goi warigirwa tere. Na kwa ndirauma thie supermarket. Wanjira tucemanie supermarket ndatwathie twanyua kahua. Na ndariha. Ni we uingire ogekero kwendaga. Ucoka unjire ati kwa heri. Nie nyingira supermarket. Ngeke shopping yakwa we ni wainuka. Ucoka uhurire thimu kunjuria ati kane nginyire muthie. Ndothie na kou. Kai kukora. Amuria ni nani huyo? Yes, okay, show your commitment na vile unanitaka ukikiria ojere let me pay. Let me pay. Na nile wahura thimu na nile tukorwo na conversation. Neguo. Ni hega hau. Noti goka kujere ukagura kaho coka kaciringi kana lemwe. Garo ngadirio boro. Cia thekirie. Athera puri atirani huyo. Na makorwo matigana. Yes. Uyu aingira gwika shopping yake tondu no egugithia gugika yes kana abangite gwika ati ndo yagikorwo you are pursuing me show the interest liki we behave ari mweta muhiki waiga nginya uri uraiga you are pursuing me what's wrong with you man leto cio no cikirario ni muthoni muthoni uguo niguo murameka angikorwo ndakwa ndathie supermarket ucoka unjire mbai ukanie na nyonetie uguo ni uguo na nyonetie uguo ndakora ndathie kugira gas ukanjuria how much ngurie tondu we wiu na we muonju we kana we nyamu icietagwo cia kiria ka we ndikia nani kwenda nani wahurira thimu ngukuria gold digger. No, I know my worth. You call me gold digger. Oh, you are do. Use your brains. Oh, you are naku. You have to spend on me. I spend on you how? Yes. How?
Kai baba anyu aruta wĩra ũrĩkũ? Na ni wa ũrĩa ngũkũria no ũcio. Iyo ta imagine. Amũririe no. Yes. Akajira andũ mũndũ agaikũrũka na gũkũ gĩcagi. Ũgathiĩ ũgetha mũndũ. Na mũndũ na kũmũmenyanĩre na kũmoka Nairobi nĩ waigua mũthoni aiga atĩ nĩguo marameka na araumire gĩcagi mũthenya ũmwe. Ona kana ingĩrĩte rigini. Eko wĩtagwo mchezo ya town. Ati mũndũ ta imagine tu okoria mũndũ arakwĩra atĩ nĩ arathiĩ super. Hata amjajuana. Ona ndwĩrĩtwo rĩu rĩngĩ rĩake nĩ rĩrĩkũ. Nĩ ambĩrĩria gũkũhe obligations. Ma responsibility utauma. Na we ũkwendaga tu mwendwa. Na ona mũtiambĩtie. Ona ti mwendwa wĩna bata nake. Ũrenda tu mũndũ mũngĩarangia wone kana no ũcoke kĩ? Thoko. Ũkĩambĩrĩria rĩngĩ. Rĩu ona ndanakũhũmũkia. Aca kĩndũ kĩa mbere no geciria atĩrĩ nĩ mũndũ ũngĩigua tondũ aiga atĩrĩ we maũndũ make no aratwarithia na mbere tondũ no egũgĩthiaga supermarket. Angĩkorwo ti agĩthiaga rĩ kana hihi nĩ ũndũ wendaga rĩ no hakiri cia mkande yo rĩ ciaigire atĩ no egũthiaga kĩ? Supermarket. No nake rĩu amũhũrĩra. Na tondũ rĩu no gũgĩthiaga rĩ ũkogũthiaga wĩ mũthĩni. Tũgũthiaga wĩna mbia. Ndacoka ndakũgũrĩra cai. Na ndakwĩra bye. Ni na bye. Kĩriko tuonana. Expectations ici ci igũrũ mũno. Nĩkĩ agwĩkĩra rĩu hĩndĩ ĩyo nĩgetha ũmwĩkĩre shopping? Nĩ wĩra ũrĩkũ tondũ you are supposed to pay for job done. Nĩ wĩra ũrĩkũ akũrutĩra rĩu hau? Nĩ akũhe time. Ya kĩ kakiriĩtaga time. Arĩa ngiriĩtĩra ndagĩka ona ĩmwe ũgu atĩ nĩ akũhe time. Kũrĩia. Kwende njerire kande ndamwĩra rĩu inyuĩ mweterere ndori ici irauma kĩrĩa China. Tondũ nĩ kũũru. Kũũru rĩu no wetereire ndori. Ndori ona ndĩngĩkwĩra ndĩrathiĩ shopping. Aca. Aya megũkũ rĩu matiganwo nao tondũ rĩ mehikie. Na kĩndũ gĩgwĩtwo mena demands ci igũrũ mũno. Ci igũrũ and they are not even worth them. They are not. Kĩrĩa mũndũ ũcio we arete rĩtwa nĩ rĩũru Gatong'ora. Kũu nĩkuo kwao. Gatong'ora. Kũrĩa umĩte mĩtoka wapi? Rũirũ wapi? Gatong'ora. Kwenda. And you are demanding what? If you are pursuing me, you have to take good care of me. Njuĩrĩ, ndwara, nguo, iratũ na nyamũ ici ingĩ mehakaga. Na ngenda kiuga wĩra ũrĩa arakũrutĩra tondũ rĩu maũndũ macio magũgũkania they should commensurate na wĩra ũrĩa araruta. Akufanyia kazi gani? Ai. No, nĩ mathiĩ. Ta imagine mũndũ aikwĩra tu twacemania nake mũthenya ũmwe. Ndeciria we can catch up. Akwĩra arathiĩ supermarket. Kuma hau we mwanyua cai. Warĩha cai. Mwaiganĩra ũhoro. Weciria atĩrĩrĩ tondũ muonanire nake thaa kenda rĩ. Mathaa mathaa igĩrĩ mbere ũkomete rĩ ũmũrie kana nĩakinyire. Agakũria we nũ. Ũcio angĩrĩ sister ya Saitani. Oiga. Aya. Don't push back. Don't push back. Don't push. Asante DK Karanja ndetereire mwathani ngorete guthethũka. Na rĩu nĩkĩo ndĩramũgoca na nyĩmbo na thaburi na ngamwĩgoca nĩ tondũ we nĩ mwĩhokeku. Yes. But there is this one guy who asked me a question sometimes back and I've just remembered. Ajũririe atĩrĩrĩ na kĩũria kĩu nawe no mũcokerie kameme-inĩ. Ajũririe kĩnjũria atĩrĩrĩ. Caimo mugaga atĩ Kristo akuĩte mĩaka igana mĩhĩtũku. Nĩko mũcokeria ngĩmwĩra nĩ ta kĩndũ around 2000 years tondũ tũgĩtaraga rĩu cia kuma harĩa akuĩte mĩaka 2024 after Christ. Aithĩtio ĩtagwo Anno Domino. No kwenda mũcokeirie. Na ngũcia ngũrĩ ngĩona ndorĩtio tũtanoka hĩndĩ ya COVID na hĩndĩ ndakĩririkana. Agĩcoka akĩnjũria atĩrĩrĩ. Mĩaka 2000 rĩ. Hagĩte o hĩndĩ ĩmwe tu angĩũka gũtũng'etia.
Ono konde wo iguru kari. Age tumore itue. Atothererie. Muri okuo. Atwere muri okuo. That was we reke tujue jo iwe. Adia jure muitendaga ni. Adia ciana ciake. Itendete ni cia nduriri. We overthinking. Ni jamba. Yeah, you know. It's a genuine question, but he needs to go and do his own research. Na githome kirikaniro wega. Icio ti ciuria cia gutinda agituriria guku hindira aigirirwo kiria hau. Mateo. Na ni agwaturana. Ni andari. Ni ithanwa. Ni ithanwa. Ni wenda o take maximum. Agire ndi arakuria ati miaka ngirigire Kristo agite muthenya agirio muthenya umwe. Oke ono ko ti gucoka aracoka oke tu atungete coke. Atungete. Ati no konde guka biu atumure itu. Ndo akona guko iguru. Ate kora oiga ate atumure itu oguo. But also, some of these questions are very difficult even to answer. Yes. Let me tell you, they are difficult because theological. Jesu anakou matuine matuine ha ta mundu akoretie ikenero riku ungimurutia nako omwe na guko iguru na titaririe wega undu ungiheana GPS titaririe wega maundu mangĩ makorwo maritũra nĩkĩona rĩrĩ sometimes you just maundu macio you just shoo them away. Yes. Some of these questions you shoo them away nĩgetha makwehere tondũ rĩu ciũria icio mũndũ ambĩrĩria nĩ ũkũmenya raini ekĩte atĩa aragera rĩngĩ agera arenda ona gũthingithia your faith na arenda kũmba ngarari igũrũ kana go test your faith hau nĩho njĩra mũndũ agethomere kĩrĩkanĩro. You go and read but it's a fascinating question no ndũĩ gũkĩrĩa ũrĩa gwakĩrirwo na Ngai ndagarũrũkaga aca ndaugũkagwo na ndagarũrũkaga ndĩrũkuona kuga kuona uguo kuoi kugarũrũka nĩguo atekaga atĩa atagarũrũkaga tondũ he hĩndĩ atũmanĩte akaiga mũndũ ũmwe nĩegũkua mũnabii wetagwo Hezekia akiuga nĩegũkua mũndũ ũcio acoka arora na gũkũ kĩrĩ gĩtanda-inĩ rĩ akĩmũria kĩũria na Ngai nake mũndũ ũcio njũria atĩa Ngai amũrĩte atiriri hagite o kaundu ona kamwe tu kega ndaneka tondu ni wanina riu wanyita o munabii uria atumite ri akiwacoka akimwira atiriri teko gutacoka kuu wera mundu ucio ri amongera miaka 15 munabii ucio muthamaki ucio mwenda mongera miaka 15 Era Biblia yugaga oragagwo nĩ ihoha. Uria ndio igana moragagwo nĩ ihoha. We kwanyu na atũragwo kandagwo na kĩrĩa rĩ. Na moindori. Na moiko muhio. Hagĩte o mũndũ wĩna moiko muhio mũkande. Ngai agenda gũkuria ndarĩgĩ ũrĩa thai kũnina nake. Ayo hapa nĩ kũhihinya. Yes. He'll kugaruka no gwatangĩgarũrũka. He'll never change. Yes. Ndangĩcenjia. Ogwe ari niguo kuri no guo niguo kuri aigire agoka take ta moici arafu urangenda cuthie ki urenda ukangetie ki uraigua moici uroka gukungetia akakuhura reke te moici woka gukungetia ati no uria tuugite ndukere tayari uraigua no we concept ya muici tondu it is there. Yes. Aigire agoka na agicoka akiuga atiriri we Kristo we mwene aigire atiriri mathaa muthenya ona mahinda matiuikaine uria moi no ithe uria wi iguru ona kenda moi tondu wambe umenye ni kumutuma mutumire o ithe ucio akimutuma akimwira haruruka wanyita uthio thomithia andu a maundu manjigie arikia guthoma na githomo giake kiari kinini muno na nindigagwo miaka 3 mutungatiri wanyu muthomithitie rĩu akiuga ati akoretwo kanitha-inĩ miaka 60 agika atia gothomithagia andu mataranyita Akristo alomithanirie miaka 3 Kristo mbere 3 years agitiga kindu gitagwo ri uthamaki wake wa Kristo na kwanja ithuĩ tuinaga tukaiga wega no atukinyeire riu kiria tutigaire no kuurimira uguo niguo tugaga thiini wa kanitha witũ tuthamaki wa Kristo no atukinyeire riu kiria gitigaire no gwika atia kuurimira ni kuurimira
Riu andu angi nimekwenda gukuria ciuria ringi nditu, but the concept is there. He said that he's going to come like a thief. And no akigwa riu muici nake ndekaga atia ndakiugaga ndahuraga riboti ndamba oga kuhura reke ati agikwira ne ngoka ne kumira kaumira riu kwambia kuga ati ambe atumure itu atucuthie kana ambe oke atungetie aratungetio muthenya ndakwirire thino ndiri yage na vacuum. Asa This world has never had a vacuum. Ndakwirire ngikwira hindi ria thi ombirwo ri Ngai maturaga na Adamu nginya hindi ria akorire Adamu ethondekeire gakuo ka mahuti akiuga mundu olu ndiramubire aramwira apwira aramwitaga kira Ngai areta Adamu kumenya enjaga Adamu arabwa gicoka ite kabeha ndeithete thutha muti niki ndire nguo no kwendire ndure nguo mutumia uria waheire ri akiambiriria rugano Reire itunda ria muti uria he was God the Father used to come. Yes. Kanyita kumungetia na revelation ya andu acio na kwionania kuo kwenyewe urore andu ta Ibrahimu hatiragwo ni Jesu asa kwaragia na uhoro wa Ngai mutha ni Ngai we mwene ukioguo o makirathaga makiuga Kristo ni ageka atia ni agoka Kristo ni agoka Kristo ni agiciarwo no anyita nake Kristo okari agioka ri kurehe ndumiririo yenyewe ya ithe no anyita ya gucokia kindu wetagwo wendo gatagati ka mundu na Ngai tondu ni wahingicanĩirio haria kahuti-ini thiru gukiona ukihingicanĩra hau riu ri ndioka gucokia oka gucokia ri na agitigirira ati ni atuhunjiria na muthia o andu ene oria mekaga makimwambithia wanyita tondu iyo niyo nature ya mundu makiuga oragwo makimwambithia muti-ini na magicoka makimuthika nake wariuka wanyita na agicoka akionania arikia kuriuka no akimera riu ndaigite atiriri ni ngaka hekaru kana ni ngatharia hekaru na nyina ndimeke na thiku cigana ithatu and he went no agithia kira arutwo ake atiriri ndikumutiga moko matheri ndikumutigira ki roho mutheru riria okire maririe nginya na thiomi wanyita koguo ta njira ni ha Ngai agite thiini wa thiro nigetha utinde ukiuria ati agite guka ngeithi niki agite guka ngeithi niki the spirit of the Lord is with us hamwe na ithu ona waigua we utari naguo ari o guku ndwiri we ni womwitikirie ngoro-ini yaku Ngai ndagwathagira ngoro aca na kiria njui ni ati Ngai ndangioka ningi gukibicana na mucukani kuu erage caitani ngoro-ini yaku kana njogokera Ngai ndangiruta wira ucio gathagathaga ngoro yaku akona wikaro we na ngoro yaku nio thamiri yaku nio thamiri yaku ni horoho waku but people do not understand this maikara makiugaga ati araika no mokaga kuoya mehia maku makiambatagia iguru nigetha wandikirwo watuirwo namo ukahingũrĩrwo TV uria kwa Ngai wĩkĩrwo ka USB gaku tuikarite okuringa raini ĩgaoka atia aria makuĩte tene tũngĩte o kana ĩkambĩrĩria na China nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ raini nĩ arĩa akũrũ kana na mabũrũri kana na ũtigakona mĩaka ũgakorwo mehia manene mambe monwo meja ndaiguĩte mũtungatĩri ũngĩ gũkũ mĩtandao-inĩ akiuga agĩtara andũ arĩa atĩ nĩ arathiĩte kwa Ngai na nĩ aronire arĩa me kũu ndiaiguire atara president ona ũmwe ũkuĩte kwa Ngai ngoma ĩrĩa ĩkuo rĩu nĩ njũru ĩno rĩu ti ĩrĩa atĩ ya gũkinya ngũ aca na nĩ ihinda rĩu andũ mahingũre gũtũ gwa kĩroho na mũndũ ahingũre ngoro yake tondũ rĩu maundu maria marathitwo ni hindi mokite ndiraiguire mundu ungi akiuga ati the garden of Eden ati ni mutito wa Nyandarua guko uguo aganginya ku na ni arenda muthenya wa guthie kuriukia andu ndangendrega ucio nake atuikanirie riku
Reke ndega nĩ ma bũrũri wa Kenya wĩna mathĩna maingĩ. Atiaka mũndũ waku atiaka mĩaka igana ya kũmanya. Ũngĩnake ũraigire ndeke ngwĩre andũ maraukana na iũndũ. Ũngĩnake ndaigwire ningĩ akĩhonjwo na iga atĩrĩrĩ. Kĩndũ mathaa-inĩ atĩ mathaa kenda athiĩ ũguo na ngari yake rĩ, nĩ aiguire ũyũ na agĩtwarwo kwa Ngai. Na rĩrĩa acokire rĩ, acokire kĩndũ ithaa-inĩ atĩrĩ athi Nacara kĩa hwaĩ-inĩ, na nĩ akĩonire ũrĩa gwakĩhanaga kwa Ngai na agĩkĩaria. Rĩu ũgakira ũkona atĩrĩrĩ nĩ ma, it is either there is a problem or something major is coming. Tondũ rĩu no igua rĩuga ũcio araugagĩra Ũganda no anyita gũkũ gwitũ kwĩna ũngĩ nake ũraugĩte ũguo ũkoragwo thirikari-inĩ, na kĩndũ andũ aya maratwaratwarana atĩa ai Ngai, na tũici kĩrathiĩ kũhanana, kũrathianga atĩa hakuhĩ gũcoka hakuhĩ. All the signs are there. All the signs are there. Wone ahingũre gũtũ gwa kĩroho, tondũ rĩu andũ arĩa ũrĩcemanagia nao rĩ, nĩ harĩa herĩtwo atĩ ũgakira kiraga ũkaigua Kristo nĩ onwo na haha, nĩho rĩu tũrorete ũgateng'era wakinya na hau ũkerwo na nĩ mutha, ũkahũra roundabout ũkerwo Ngai ũgateng'era kũu. Oi, reke tũgathĩrĩrie njohi agithĩrwo ithĩ-inĩ wakiwaga